Riu toro ndiroka kuneana ndiroka gucineana o ndiracineana oro riu. Yes, na mwi chonjo gwiciria tutirahuviriria yari ya tene ni 86 66 88 account name andika ritwa Kameme. Alright, nego kurehera Dijegi Investment gwiciria hu ni warekebisha. Alright, na imwe kwa imwe jetereire mundu gwitwo mutumia wi haha njuketwa ambe agitwire tondu kuringana na uria nyamu ikihana haha ne tukunidi gucoka Baraginyo tukwamba gucoka Baraginyo na tukimenye what is eating there. Koguo basa dina yo haha na niwe no na Gorora wega yumite theinie wa Ministry of Interior and Coordination of National Government. Ugo niguo kihana na nejo Ngai ni gucoka he andu thayu koguo ni ugucoka iyo niyo kademicokie theinie niguo tumenye ni atia. Alright, ugo niguo Kameme kayo ka muingi na ageni akwa ni makinya na ukirikire andu kwamba gwika ni kwamba andu amwe mabe maikare mena ingotore niguo tucoke tutigia ciangi tuthie guthie. Alright, haya alright, riu twambe turore mundu gwitwo Domi. Haya, tunengere mundu wa mbere, andu a mbere atatu. Alright, andu akwa ni makinya. Helen we mwega? Turaria na Helen wangu Njuguna. Njuguna ni baba wanyu kana muthe? Oh. Riu muthuri waku? Riu ri wiku? Dandora. Sasa unajua mnaongea na nani? Hapana. Nduramenya muraria nao? Njitagwo Maninyari. Manjari. Kumagwa Kameme. Dijai kumenya riu ndabajari nao. Riu gwenda kugeithia? Menye Dandora kwina thitima? Dandora kuna stima? Dandora kuna stima. Okay, nigio gukuhuragira thimu hatiri undu ungi. Oguo tu. Kana he kaundu kangi ukwenda? Ni ndake na kwa handu ngi mero. Riu ri he handu gwikirite igana riaku? Maita maigana? Maita matandatu. Urutaga wira uriku? Choreographer. Choreographer. Ni tukuru. Ati wake? Mahiki, ugedayo hiki, kana ribona ruta. Ni ndamona ni aria ni mudansaga na ki maundu macio guo? Macio ni murabitoga. No, riu muthe muruta wira nake maundu macio? Asa muthe sintoa wira nake muthe alto ina uthondeka iratu. We riu ri atumaga iratu? Atumaga iratu. Na riu we ri wendaga gwika atia? Ungiona mbia? Iratu wagwa kudon ndendete muno. Ndiroria atiriri mbeca ungiona mbia ukwenda gwika atia nacio? Kuiga handu riu iratu ndutaga ritu no tutiki handu specific tubiaga. Riu wenda kuiga ki? Kwenda kuiga ka mini gym. Oh, gym. Kajima riu hodi no gym ri ukona mkurikona horo aria ndibizagiria ndu. Ni ukwirite Ngai uguo? Ni Ngai ni gumwite damu ngituma igana riu riakwa ri. Gukimurite. Aya, thimu yaku no hota kurora? Ni no hota gucoka thutha. Coka thutha wikire speaker. Sawa. Na wenyitire ndukagwe. Ya ndingi wode gitindi. Neke waiga abu? Mariku? Ucio tiwe Ngai? Niguo. Aya. Congratulations. Thank you.
aya guku ni gwa Kameme kayo kamwe igisa go Jennifer wa Njuguna mena mundu ugwitwo Anastasia Mukami Mbogo na mundu ugwitwo Joyce Wairimu Mbogua ona omuru ciringi 300 wenu wetwatigia wigire thini wa M-Pesa paybill number 866688 866688 account name Kameme. Riu twina mundu ugwitwo Wangui wi mwega ni kwega uhoro waku ti muru riu Wangui ri nyambe nguria kiuria ri we wanjirire ni wari na mwana na mwana ri mwana uguciare okay iyo niyo paybill number 866688 account name Kameme amount ikiraritwa nakinya umurire thimu narugamia fara okay riu kindu ndagitari tutigomba komba kumuhurira oro riu no tondu akinyite ego akinyite ku fara agma gutora kana all right gari parking all right tumuhurire riu to gwika ndagitari gwenda gukuhurira gwenda tokumuhurira twamba twarikarikia na andu aya tutigambe gwika ati riu Wangui ri we ri uyu ni your sister uyu ni mutumia my friend mutumia my friend we mwega ndi mwega mwamenyanire na uyu ri tuikarangite kuma twamenyana twina miaka 10 koguo hindi wengi wendu uyu horo wake ukugia kana all right riu ri twi haha ni tondu wa cira wa kana gake ni okire agiturehera cira agitwira he mwana wake na agitwira Wangui tatwira atiri ati mwana waciarire ku ndaciarire kwa radio wanja ni fiu ni umenyaga fiu mwaciarire kwa wanja ndaciarire kwa radio wanja no wanjiarire na ni gwenda kunike iniuru radio wanja no wanjiarithirie ona Ngai angeharuruka haha niguo ngimwira nima ona Ngai agiuka thaa ici kana gutwike ni nguragwo radio wanja no wanjiarithirie wa na nä mweyaine na mwe maina horia hinga murango ucio tondu no ngari ni aigwe kana mweyaine nake atia radio wanja ni radio wanja ni ajui ni tuwaine nake ni okaga gwakwa no we mwe nake no wathia gwake we niwe wokaga gwakwa gwika atia we niwe wokaga gwakwa kunjerera tuge ihindi niria ndakoragwo nginyua njohi muno ri niguo ndathia kunyua gwake na ni okaga gwakwa tukimenyana ani mwaka ta uri kucio kwari tukiria 27 26 huko all right 26 ko dinada na mwana nekuo ndaciarire Ruiru waciarire Ruiru na wina ma ndina ma na riu ri ndina moimirira meha maraita kwamba gukwirora riu ningu wekwira na ngumwira mutumia ucio ngi haha tondu yo kirugamirire mwana ucio niguo na he undu mwingienda kuga umuthi tiguo mwisho wa thabari niguo ati umuthi tiguo ki mwisho wa thabari niguo tondu ni kuronania ndikwenda gukwira maundu maingi no ni kuronania ni tukunidi kwenjenjera maundu maiganona na ni undu ringienda gukwira ni ati maimirira mari okuona haha umuthi we nuona kuria twathire ku Kenyatta yo ni private kana gwa thirikari ni gwa thirikari na kou ni na gukoragwo kurugamirirwo ni ministry ya Interior and Coordination of National Government ministry ya Interior na yandiki ndona eno ni kiria giki ni kirauni gya thirikari na kou gutire mundu ungithie ku interfere na anything niguo na nekio raiguire wahurirwo thimu kworio kana ni metikira gue maumirira macio
ona korwo no ni ndarihete no nginya ungira hurirwo thimu niguo ni undu wa moimirira macio he undu umwe ingienda gukwira thaici maimirira maria ukuona haha either me uri okwendaga kana uri utarendaga umakui uguo mahana niguo then tutigutigira hau magiuma uria utarendaga tutigutigira hau niguo ni tuguthie na mbere niguo tumenye atiriri uma wa ndeto ino wiha niguo right kabisa uma wa ndeto ino ki wiha uguo niguo ingienda gukumiriria niguo ngwire na gwiciria ni ukugia Ngai ni agukuhetha ni agutuhetha yo ithuothe either ucio oguo raigwa gikwira no guo gwira ucio ngi njoke ude muhe moimirira niguo niguo no ajira fiu waciarire mwana ko ndaciarire kwa radio wanja niwe wanjiarithirie all right mai mundu gwitwa Njenga ni ngwenda we murata wa Wangui ni Wangui akwiraga atia Anjira aciarire mwana kwa radio wanja okay Ani ndio tutioyaine ndio mutioyaine all right undu rato gwika ithuĩ twĩ haha turugamaga gatagati gatagati tondu ni uyu wa ndimu Wangui ni unjui ni twaine mbere yo ni ndimu Lydia wanja ona kanite tioyaine no tabakesi maria mothe turehagirwo turugamaga gatagati na ni kwonire twathie thiini wa institution ya thirikari kuu ni kuo maundu maria mothe gukaigwa mundu ati andu maheire andu moragirwo magikate matiramenyekania tau kuria Sachagwan milioni werehagwo kuu na mageka DNA makaruta uhoro twi hamwe na thiini no nyende gugutariria Wangui thiini wa nyamu ici ni gucoka ngukuonia ni gukuhe kopi yaku mundu kana mundu ingenda gutariria mundu gwitwo Maina mundu ni akoragwo na chromosomes cigana mundu akoragwo na chromosomes X and Y na ni hakoragwo na 23 na 23 X igakorwo 23 na ino igi Y igakorwo 23 icio kiu ni githomo kiritu muno kia twathoma hindi itu na icio ni cituma kagera haha uguo mutumia arutaga icio ciake no yo ngina ke mundurume akaruta ciake X ni ya mutumia Y ni ya muthuri na muthuri andu aria mablamaga ati mutumia ndana amuheagwo ihitheri kana njiritu theri mutumia ni muthuri niwe wagĩrĩirwo ni kuoherwo gĩkĩngĩ-inĩ ahũrwo tondu niwe urutaga ka ku determine gaka kamwe kawae gaka kamwe niko ka determine kana ni kairitu kana ni kahii mani maundu tu utangihota gutariria haha ngwenda kuga atiriri thiini wa sample ciaku cikarutwo ikaigwo mwena uyu na cia kairitu Jane Wanjiko cikarutwo ikaigwo mwena uyu we wagĩrĩirwo ukamugaira either no cigakorwo ukamurutira nuthu na kia karuta nuthu na no nginya cithi igitwaranaga riu thomo ku ndigihota gutariria tha ici no gwetaka kuga atiriri akorwo nyamu ici akorwo ni ici cia X no nginya umuhe riu okorwo na nyamu ici ciothe cia ni hari iroka ikoranwo rigi ikandikwo nan hatire kindu for example tigo ndirakiuga hatire handu muhe pamuhiano tigo ndirakiuga ni umwe ciagiru ni umuhe ciothe na hangikorwo na hagiru ni kuma kamwe tu karia gatari atamuhete no cingiuma nyamu makiria yemwe ende ciite nyamu tondu niguo tungihota kuga cingiuma nyamu muratofautia nyamu makiria yemwe no ngari mundu ucio ugakorwo riu gwatuika biologically tiwe nyina wa mwana kana cingikorwo ni umuhete ciothe ugakorwo biologically we niwe nyina wake niwe nyina wa mwana koguo nguga ati we wanjira ati mwana no we waciarie 19k 27 na we ngorie kiuria ni urahuvira drug ingi ni wanjirite fangi no wanyuite tene ndanyuaga kila kindu fangi sanga na ciothe na ya kudunga all right when 2007 ni few ni wo waciarire mwana niguo ndaciarire mwana kwa radio wanja niwe wanjiarithirie all right koguo mwana ni wa 2007 all right
niä ndakwä ra atä rä rä moimä rä ra marä a gå ka gå kå he haha wä na right ya fairo nä tå ratigire kå rä a wä na right ya gå thiä å coke gå thiä å heo kope yaku nä å kå heo kope yaku å coke wä na right ya gwä kithia nyamå ä ngä kå ndå kå ngä å ngä ciria ndä no imå rä a kwagä rä ire kana tiguo ngwä ciria nä å ndå wa kwaga gå ikanä ria mä ario rä gwenda rä u mwambe mume hanini njoke na cio angä coke å ke no ndahoya thayå kå rä thä inä wa both parties thä inä o må ndå wothe no cio ngä oka noguo ngå må he nä guo tå menye nä atä gå kå nä gwa Kameme kayå ka må ingä tabarä nä tabarä ra ya njanjo rä u no makiume njenga matha na twä na riboti ä rä haha thä inä no njarie na ndagĩtarĩ na ndĩ mũhũrĩre oro rĩu mũndũ gwĩtwo Maina rĩu rĩ all right allo ndagĩtarĩ kwĩra matia rĩu nĩ hĩndĩ ndeto ĩrĩa tũrenda kũmĩrĩkĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ riboti nĩguo tũraheana oro rĩu allo nĩ ũranjigua ndagĩtarĩ na rĩu ngwĩciria nĩ harĩa ngwĩciria maũndũ magĩkũhĩngĩcire nĩ ndaigua kũrĩa maũndũ marĩa makũhĩngĩcire no nĩ ndĩgwĩta hĩndĩ ĩngĩ ũke o explain nĩ ndĩgwĩta hĩndĩ ĩmwe ũke o explain ĩrĩ andũ moimĩrĩra ma nyamũ ĩno mahana atĩa tondũ thĩinĩ wa nyamũ-inĩ harĩa ha mothers shared alleles ici nĩ harĩ thĩinĩ wa mũtaratara haha nĩ kĩndũ ta 1 2 3 4 5 6 7 none nä å ngå cia nä å na harä nan å guo nä kuga atä hatirä kä ndå kiumä te mwena å cio rä u koguo nä kuga atä a cigä korwo ciä nan icitä kä ndå ta må gwanja nyamå icio reke tuge å horo wa DNA ĩkoragwo ta material ĩrĩa ĩheanaga information ya mũikarĩre wa mwĩrĩ wa mũndũ tũrĩa tugaga ta rĩu okorwo nĩ ta ndege nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo black box na rĩu ĩno DNA rĩ nĩ cero nĩ cero ĩkoragwo ĩkĩheana information ya growth kana reproduction ya mũndũ na nĩ heredity no ĩkorwo heredity kuma kwĩ mũciari ũmwe kana mũciari ũrĩa ũngĩ rĩu nĩho ngwendaga tũke rĩrĩ nyamũ ici cia mũico-inĩ cingĩtuĩka cironania he kũmwe atamũhete na nĩ kũruta mũgwanja rĩ ũguo nĩ kuga atĩa angĩkorwo he kũmwe atamũhete rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũthiaga DNA icio nĩ ũrĩa nĩ ripoti depending na ripoti kuona cells mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũmbi ya cells ukona kũmwe kwĩ mũgwanja kũngĩ kwĩna ithatũ nĩ thiaga ũguo depending na ũrĩa tũmĩripotaga rĩ no rĩu no explainĩirwo oko ta rĩu wenda ũngĩmenya no ũrĩa twĩkaga rĩ twĩtaga andũ acio makamba gwĩkwo counseling maga explain rĩu ũndũ ũrĩa tũgwĩka ndagĩtarĩ rĩ rĩu ngũkũhe appointment either wiki ĩno ĩngĩ ũgoka ũndarĩrie wega na ũtarĩrie mũthikĩrĩria no for now twarĩkia nĩ ngũcoka ngũhũrĩre thank you so much ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Lydia we mwega ũhoro waku nĩ mwega ũtigire kũhana atĩa na kũrĩa na kũu no heho heho ĩno nĩ yũkĩte mũno no we nĩ ndona nĩ ũgwĩbanga gĩburana kĩu ndirona ta ĩngĩtonya kĩu nĩ kĩrĩa twetaga kĩrĩa kĩndubi nĩ gĩtagwo atĩ nĩkĩo twetaga kĩrĩa nĩ ũririkana burana ĩyo hetagwo ya kĩnyau yakorwo na kĩnyau na haha thutha reke hũrĩre mũndũ mwene ngari haha he mũndũ rĩu ũcio nake nĩkĩ gwatuĩka he mũndũ wĩ hau rĩ ena namba tũmũnengere kĩndũ gĩgwĩtwo ngari yake
ke tumuhurire ndakwaigi ati ni tutina muhurira katiguo tumunengere ngari yake tucoke twarie uyu riu niwe waria pro box yake Right. Aya, Vivian yake thimu. Hello. Vivian. Yes. Jambo. Jambo. Mimi naitwa Manyari kutoka Kameme FM. Yes. Ulikuwa umeshiriki katika How Low? Yes. Na umepata message ikakwambia ungoja kwa simu? Hapana. Haya, sasa message itakuja tu. Sasa Oh my God, thank you so much. Sasa nataka kukwambia wewe ni successful bidder wa gari aina ya Probox. Saturday utaarifiwa vile utakuja. Alright, usione usio Vivian na agithie mwena uri ungi wa handshake na kuria kia iria-ini. Alright. Aya, na ndenda tu ogukuririkania ati riu twina ageni akwa na nguririkania ati ciringi ciaku 300 ritutigitie andu 7 acio ni tukumanengera na ndenda tu ngwire kana nguririkania ati udura tugwika we uhuvire M-Pesa paybill number area ndirakunengera oro riu nio etagwo 866688 866688 account name ikira ritwa Kameme twambe tuhurire omwe acio gitucoke tutigie mundu ugitwa Kinoti. Hello. Kinoti. Jambo. Jambo. Huyu ni Manyari kutoka Kameme FM. Oh, ni Manyari. Leo no hota kurura message. No hote. Leo ri tarora kana mbeca ni ciaingira na ihenya thie thiini utekuhoria thimu sawa. Reke ndore na ihenya. Na ndukahoria thimu uthie wikire loud speaker ya. Hello. Ndona kindu. Bia cigana? Ndona 150. Ukwirite nikio kwenda na bia icio? Nieri. Ndira kubutika biashara yako. Kariko. Kagas. Congratulations. Mwana uriku? Wena Kirinyaga. Congratulations Kinoti ni tukwaria reke nyambe ndikie wira. Alright, leo Lydia ukire mwega? Leo kana kahana atia? Ati na uru. No muthietie ro wega. He kiuria ogwendaga kuria tondu ni kiuria kiu nie ni kinganjaga. Ngarigwa gwa atiriri. Mwana kana gaka weri gukona bakonete ri kindu mweri wa igana mwaka uriku? Ndakonete 209. O hindi gaciarwo ona ni nyumwa. O hindi gaciarwo na gagatuo. Mukonyo ithu ndiakwirie ni ithu twatuire. Gatiari gatue mukonyo ona tutiamenyaga tondu uria kohanitio riu gatuirwo mukonyo hindi oyo twagithikura o uria ungikirora niki gikiri haha ri tukiona mwana ti mutue mukonyo mukiona mwana ti mutue mukonyo. Madam wi mwega uhoro waku wewe with your sister uyu ri uyu ni sister yakwa sister in-law no ni uria mugita nake uhoro waku nigio tarakigeirie mwega riu ri handu hau niho ngwataka kuria ithuĩ twi haha turugamite gatagati ithuĩ gutire mwana tufevaga na undu uria wiho ni atiriri ndoka tondu kiuria kiu nikio ngwenda kuria kana no karathoma no arathoma na nyambe ngwire ithuĩ ndakinyiria miaka 22 miaka ki miaka 12 miaka 12 gekirathi kiriku Esther Defy no utindikana na wira ucio biu tondu wira ucio ni Ngai akuhete riu ri ni ndi haha turugamite gatagati twita timu ya njanjo gutire mwana twenda kwenderera no yo riu mungienderera ninye muguthukia riu ngona ni tungithukia riu ri kiuria kiu nikio ngwendaga kuria kiu kimwe tu andoririe pastor uria wari haha ino ngitwaririe nake hari mutumia ungi na riu ri kireke tuma tumire ndimwite ri ni tondu wa riri ndeto yo githe ndwarehetwo haha na riu ri niguo andu mamenyo uhoro wa wegie ki wa mwana wegie uhoro wa ma githe tiguo na we wiga mutumia mwana ucio ri wa murengire ki rurera kanini 2009 haya na riu nyina ri no ngari ni gwenda gukio mwite nake tuigue date iyo tondu he date icio cieri ni iraregana
Date ya uria wonire mwana na irigaga ekiri atia na keriria wake ekiri atia ageciarire na riu Lydia ri riu nguri atiriri mundu uyu ri Wangui we ni umwe ni ndimwe Wangui ona nduri wa muona na riu maritwa maya gwetaga ri makaingira nari atire ndiguo gwiraga ngahutariria ngakwira atiriri nie ndakwira ndaikaraga Kamae na Kamae ndagwira ndiagite miaka igana ndiagite miaka 30 kuma nie nyume Kamae riu no igwa ritwa riakwa ni ndikioekaine kuria Kamae hihi riu horera oro uguo okay na kiagiuke tondu gwera kumuyuriria kiuria kiu uri o haha kana tiguo ni gwitigo tigakirwo ati ni nie ndakiongerera cumbi riu charo ni guikara na microphone ino niguo tukirikie uhoro ucio na undu uria ingienda kuga ni atiriri Lydia maimirira meria mekumira haha ri mundu o wothe ena rutha rwa guthi either niwe utekuigua ni mamukenia hena rutha rwa guthi mbere sawa the same case haya ni kuga ndio kwa muhiano magiaga kuiganira na mori weri wena rutha rwa gwika atia na guthi na mbere no ngi tukaruga gatagati no he maundu mangi matagikararagio atagikorwo mwana ucio warehire kiuria kiria ingenda gukuria kaire tukau warehire niko teneko toigate niko karia warutire waigaga we warutire haria mugikutinia rurira atire kangi bas kiuria niki na ona ngai angirugama ungimwira niki riu na pastor ri ndondeke henanie nani na pastor henanie ona ti uguo no kiuria ndenda gukuria niguo riu tuige ciuria ciothe ni ndoria ona ngai angirugama ngiuga kau niko ngiuga kau warehire alright aya sawa ugo ni gwa Kameme kayo ka muingi na tabarira ni tabarira ya njanjo na tuthiete oro wega na ni ndenda tu ogukuririkania ati muthenya ni muthenya murathime o uria kuhana na ni kurikia turarikia na ndenda kuheana moimirira ma nyamu ici na ni tugacoka tugie na gaikaro hindi wengi no ndenda andu aciangi twatigia andu atano na nyu mwivarafarie ni tondu hena ingotore cianyu ciguka theinie wa thimu-ini cianyu no angikorwo ni ukuhanda igana riaku theinie wa M-Pesa paybill number 866688 account name Kameme mundu gwitoka Jim harurukia paybill number ona ni ngorwo ndarikia mwena uyu ndirenda kuga ni twathire turi othe ta team githete guo na tukiuga atiriri watho urumirirwo na ugika wega ni guka na ukirehe mwana na he undu waigire ukiuga atiriri akorwo maimirira makoima moige ati mwana ti weri riu ni ndikire na thina no he kaundu kamwe ningi twaigire kungigakorwo na mwana gwatuika ati tibio cio ati ni woyuri mwana ucio iwe na we niwe ukoretwo ugika atia ugithomithia na thirikari ndingireka githomo kia mwana agitinio nwanyita na ni ukuririkana maicita tukiuga uguo koguo uguo niguo twatuire itwa no maimirira makihana uyu na ni maimirira makiandikitwo na no riu haha ni gukionera na ni gukenda we wakorwo we na kope yaku itondu niwe warutirwo nyamu icio na niwe ukiandikitwo hena fairo no uthii woe kope yaku no uthii u explainirwo na kungigatuika ndukuiganira ni ugathie no ucoke ringi no wike nyamu ringi haya nawe taguo ngigwa ndukuiganira o taguo no riu maimirira mahana atiriri na ni ngwenda mwiyumiririe theinie wa nyamu ici na ni ngwenda kuonia mwiroreri na ngwiciria ni ukuhota guzoom nyamu icio ungirora hota ku explain uyu niwe Cecilia Wangui mwathi na nyamu ciake nicio ici XX ni kuga X chromosome ni cia kairitu na ha tondu kairitu twari uhoro wako nicio ici XX ya mbere igoke koima 1314 nake wakorwo ena kairitu kena 1414 haya ino wengi yake iri koima 810 nake akoima 910 icio ni chromosomes igakorwo hari uguo ni ciroranwo ino ya 910 na 911 no 810 na 911 igakorwo ni cioranwo
tugathie na mbere ningi igathie ningi haha 15 haria ha 16-17 ikorano na njira nene muno igatuika ni nan iciuranwo ya gatatu nginya ya mugwanja ugo niguo kuhana kuoro igwa nan hatire kindu amuhete na ni mugwanja na disparity ria koragwo iho jari githungu kiu ni kuga no hakorirwo hene imwe iri nan no ikorwo ni kindu 13 na 14 icio ciuranitwo gioka kumutariria ndrenda tu okumutariria njugi atiriri kuringana na results ici heanitwo no ngirora wega ino ni wabici ya thirikari ku twari ni gwa thirikari na kurugamirirwo ni Ministry of Interior and Coordination ku twathire na moimirira mahana tawo na nikyo gwenda mwambe mwiyumiririe Wangui ni wegwa bako address we mwana ate waciarite ri 207 we mwana warogotete ri ndamurogotete mweri 22 mweri wa 6 mweri wa 6 tuonai Wangui mutumia uyu ni umui ni ndimui ni muri muonana leo ni dikioye tondu araiga ni akui no ngai niwe ui mundu gwitwo Lydia mutumia uyu ri ni mwari urata aca tutio ona tutire ni arioka gwa ugo ndoyo riu na twarika riakwa ati no tukorwo turi urata ni arioka gwa aca ndarioka gwakwa ni moimirira maria me haha we muthikiriria wa Kameme kayuka muingi na muthikiriria wa na mwiroreri wa Kameme FM Wangui mwana uyu ucio warehirwo ndoiga mwana na unyite wega mwana ucio twareheirwo na Lydia wanjira mwana uria twaragio horo wake niwe warehi niwe ucio warehire ithe ndiamurehire haha ni ona riu oka mwakwa mucie no yo gukora mwana ucio Wangui wathimwo na nyamu ici ni uguthie ni ukurutirwo kopi kuronania mwana ucio tu wakwa gutangikorwo mwana uria warehetwo tiwe nake Lydia iga mwana ucio niwe na ndaitura maro iga mwana ucio niwe warogotire ni ucio niwe woire ndakwira no ngithi haria hawa Sherina ona ndungiuria andu eri kana atatu uria mutumia ararogotire mwana haha ri mwana uria wonagwo haha ri no etagwo atia ukwirwo direct gwirwo direct na urehwo muone ithe ndwakimwonire no ukirigwo ni mbica wonete aca Wangui kuringana na nyamu ici ciaku cio imanya mugwanja iria utamuhete onaki na muciari agiriru ni gukorwo tondu muciari wa mutumia ni ukorwo kuite itumbi niwe uheanaga nyamu iria original yani cia mwana DNA ona ni mugwanja ni muranitwo na mwana uyu ni ndamaka thuru Lydia niwe wajiarithirie ni wajiarithirie hauthi riu twe haha maninyari ithe ti ithe indo icio othe nduri nacio maninyari ithe tutiaritie haha kwanja ugacoka ukajambithia ukandutira wira ndugatume tucokanirie tondu no njambithitie muno we taru na taru ndiroragio ni andu ka nyamu ici kaimari no ngai ri no akurugama na ciana turarugama na ngai ri tutire na mundu ungi twina ngai ngai mwana wakwa ne ngai re mwana waku ne mwana wa nyari tondu riri ogwo nyari auga atiriri ndigetekera kurugama mwena woyo kana thakame ya mundu ndiraruta wira mutheru thakame ya mundu ni waku thakame ya mundu ndiraga thakame ndekaga ati thakame ya mundu ri uri ingiuga ri ndire na hinya ona ndire no hoti reke ndigire maundu mau mothe ngai no ndaciarithirio ni Lydia na niwe wajiarithirie gwake kumanagia na haha ikinya rira ringi tungioya ni nguria uria ungikage kondu na iganira na nyamu ici ni tukwirwo ni atia na uteithio wothe ungibatarikana ithu twiho tondu ukuona mutire aira ino ni ithi ndarehire ni warehire na ndo igatiriri na twarihaga tiri mundu mwena turenda kwenderera na gutire mundu gwitio mbia koguo geko Wangui ndo na iganira ithu ni tugucoka urio kenda guguteithio no kihoto kia nyamu ici twekire muthenya ucio mweri 21 mweri wa 5 nikio giki ati ndo tukuga ikinya riu ringi ni tukamenyithio nituguo akohe mundu utanaiganira next time.